Kanitha-ini wa St Peters gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Gatagati kaunti-inĩ ya Meru nĩkuo igongona rĩrĩ rĩa mwanya rĩratabanĩirio kũrĩa Endwa 43 maroire mĩhĩtwa ya gũtũrania na njĩra ya wendo. O muthuri na mutumia wake maraingira kanitha-ini meharĩirie kunyitithanio na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe ona gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wa wendo ta ũrĩa makoretwo magĩikarania hau gabere. Na furaha kwa sababu sasa niko na bibi, a legitimate wife, sio yule wa kuokota, na nashukuru Mungu sana. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ igemu na rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ makiri ma andũ, umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ maroithio mĩhĩtwa nĩ Father Lawrence Joe ũrĩa ũramahinyĩrĩirie gũikarania na njĩra ya thayũ ona ningĩ ya gũtĩana. Imani yetu kama kanisa tunaamini ya kwamba hakuna ruhusa ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja bila kuwa na harusi katika kanisa, kupewa ile cheti ya kanisa ambayo pia inatoka kwa serikali. Stephen Menoti ni umwe wa arĩa marambĩrĩirie thabarĩ njerũ mũthenya wa ira na kumworo kuraya gĩkeno gĩake gĩtirahithĩkaga gũkũ akĩũria arĩa matarĩ megera na certificate ya kĩhiko metĩkĩra kũrũmĩrĩra makinya mao. Munene wa Gaburu nĩwe ũrarĩ mũnini makĩria gatagatĩ ka arĩa maranyitithanirio kũrĩa arahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũiyũkia na kũhĩmbĩria kĩhiko gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ kanini na kanene makĩenda gwĩkĩra wĩira kĩhiko gĩkĩ.